Thutha wa kururia magana ma maratathi ma thitango, mĩhĩtwa, ũira na macokio marĩa matemanĩtio ciira-inĩ wa gũtetia moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa gĩturwa gĩa president, acirithania 7 a igoti itũgĩru maumbũrĩtie maũndũ 9 marĩa megũkorwo marĩ mũthingi wa itua rĩrĩa makarekereria tũgĩkinyĩria mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Igũrũ rĩa maũndũ maya nĩ kũrora kana ũtaaramu wa mĩtambo ũrĩa komishoni ya ithurano na mĩhaka yahũthĩrire nĩ wahingirie ikĩro cia ũma, waragania, ũgitĩri na ũtheri, ũndũ ũngĩhokeka gũtabania gĩthurano kĩrũngarũ. Wa kerĩ nĩ gũthũrima kana mũbango wa gũtũma form 34A rũrenda-inĩ rwa IEBC kũrĩa andũ othe maciamũkagĩra ciatarwo na cianĩrĩrwo ceceni-inĩ cia gũikĩria kura matũũra-inĩ nĩ wathogirwo, na wa gatatũ kana fomu iria ciaikirio rũrenda-inĩ rwa IEBC nĩ ciatwaranaga na iria ciathũrimagwo Bomas na iria ciaheirwo agent a ciama na ngwatanĩro itiganĩte. Issue number 4, whether the postponement of gubernatorial elections in Kakamega and Mombasa counties, parliamentary elections in Kitui Rural, Kacheriba, Rongai, and Pokot South constituencies, and electoral warrants in Nyaki West in North Imenti constituency, and Kwanjenga in Embakasi South constituency resulted in voter suppression to the detriment of the petitioners in petition number E005 of 2022. Igũrũ rĩa ũguo, igoti no rĩrenda kumbũria kana kwĩna itũmi cingĩtĩkĩrĩka cia ahũranĩri iturwa iria ingĩ kwaga kwamũkĩra kura ciganaine na cia gĩturwa gĩa president na rĩgĩcokia mĩhang'o ya gĩthurano mwena wa Bomas, kũrĩa mĩhang'o ya ũthũrimi wa kura, ũturanĩria na wanĩrĩri wa moimĩrĩra watabanagĩrio. Igoti no rĩrenda gũkaumbũka na macokio ma kana mĩhang'o ĩno nĩ yarũmĩrĩire watho. Gatũrũ ka mwatũka gatagatĩ ga komishona a IEBC ũrĩa ũtigĩte atatũ mwena ũmwe magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Wafula Chebukati na mwena ũngĩ magĩtongorio nĩ mũnini wake Juliana Cherera, nĩ kĩũria gĩa kana mũhotani nĩ akinyirie gĩcunjĩ kĩa 50% gĩa kura ciothe na kuongerera ĩmwe ta ũrĩa watho ũkoragwo ugĩte, na gĩkĩ no kĩũria kĩngĩ igoti itũgĩru rĩrenda gũcokia. Whether the declared president-elect attained 50% plus 1 vote of the votes cast in accordance with Article 138(4) of the Constitution. Muthiainĩ igoti rĩrenda kumbũria kana nĩ kwarĩ na mahĩtia gĩthurano-inĩ gĩkĩ na kana nĩ maikĩro cingĩcenjia mũhotani wa gĩturwa gĩa president, na igũrũ rĩa mothe rĩheane itua rĩarĩo rĩrĩa rĩkũhakana na gũkindĩra ũhotani wa president mũthure William Ruto kana gwathana gĩthurano gĩcokerwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 na mwerekero ũrĩa mathenya ma gĩthurano mangĩthingwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.